Nare uri anuare ki high school performance ya high school ya hanaga te anuwa hitu kakanna wari hauga taga te ine kana digena namu torera wa My name is Peter Nyaga, MD Certified Rome, and today is a big day. We are bringing to you a product, investment product, that is investment plots, a product by Certified Domes. These plots are located in Rumuruti. Rumuruti is the headquarter of Laikipia County, and it's the business hub. We are selling quarter an acre. Quarter an acre, that is 100 by 100. This quarter an acre, you're going to plant asofacandos trees, macadamia trees, and also pawpaws. As we are going a step further by introducing to you plots that have been undervalued, because at the end of the day, you are going to harvest these fruits, and once you harvest them, you are going to make money. When you sell them, you are going to make money. So that's why we want to be unique, we want to be different, and we want to sell to you investment products. The price is 499,000 Kenya shillings. We want to buy it in installments. The price is 599,000. Just deposit 250,000, then the balance you pay in 5 months. Thegi mwono mwono liwa DJ McD TV, nyegeto McD na ukune kwa McD TV. Na mwadanya wa mwode gaba kako shokeli ya gado. Newewe menye reire weto ntura kweda. Na nilato weda mwadanya waru shuko kwa dhinabere na kwekira maske. Na kwa sanitize na kwekito weta kwa social distance. Negeta mwadanya waru shuko to kona na legi to kene tuwele kema odo maigi mwono. Todo waka noka odo turagali yonako na negadhiru in Jesus name. Jesus Christ wa kuire. Aki turehera ma uhoni wa kedugi weta kwa it is finished. Na kwa dida age mwira. Kwa kwa mutiga tide mwita agita na mwigita na maudo maigi. Namata nyawa mwode daki yuga toge dhiana bede ugo tobe tushoke na haria zuza kara kafere he nyibo igu waka wakasi igu waka kena nyibo da igu waka tere wethe digu kuheni ya abiria koina na niyako tuwela haha akia bia koina aitha na nami akairi karena dia remusi ya le so nyibo isho daki kora onto olea kwa tali na igenyi ige mono mono namoga ni witu mata nyawa mwode tiyo gene one and only meru ge dhenji na nijue ni momo we na ni momo we da etamono kuma furori wa Kenya the Siena aja kuruta yu sea koreto wa kishara maita maige mono UK, Australia na mafurori mashio mage mwode so karibu sana asante woku ne kwa DJ McD TV thank you na utura ake gaitha niyo kwa mam unuwa kwe tira mam todoro uli kare akuwa na kwa sila we na mam uli no kuri we sistole ya mokoro wa mam kena kido kia bera niwede etamono kama mono gutaka ni kwega eh padahal ikara wekeneire muno eh karibu sana nigu kirekane okiuga tukere tukenete muri kare moken na noya gato mera tiro nota na gaithanio kura tore kira shoot no kuru tago le maxut eh na le maxut by then ko dogotha kamuno ku mena one bedrooms na two bedrooms apartment tastefully furnished kundu waigira ugo wina murata waigira ugo mwina family no moke muikara guku muria guku mutura guku ikingima a whole month mwaka mugima no muikara guku na be yao ni fashirira muno muno me haha riri ha Kembu Road hado etako Foys Junction apa kire estate ya Foys Junction haha me on your right le maxuts na baya matinio e hali ya thiguo imile ya wai hau wewe kundu we jawabu ri kwa jogi ukatia utido getha nyumba itari indo akombore ugurage indo ucoke ningi ucoke uka uko le maxuts mena kindu giothe nginya kundu gwa guthakira mena swimming pool mena rooftop kundu guthaka mono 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 le max place is the place to be le maxuts le ure to gidi hara MacD TV utwera weta gwa teru nae ugitamburukia gwa MacD mwiroreri wa MacD TV nda kugeithia thini wa ritwa ria Jesu amen jitagwo mire wa githinji ndi muhonoku ni nyerete Kristo ni kuhonokia na jukite nigetha twaranirie nawe na tumenyane makeria
nora togo kero ne uri aragi tutunguria noguo tuguika ngai akurathime ni gukoro hamwe na ithu. Thank you karibu sana na kamera kamutige sire kana uo ni ndimwe nywe ni karare ho kindu ya to ikara to kenywa na to kagatia undu wa mbere wi smart muno. Thank you na ndakuroro uo ndirona wi mutumia uwe kwirora tuambia mutwe tumidira twe yani ni uri amenya nginya kuri oroka niku itetuo eh no nginya na ngona ngai na ku beta riri arogoso tondu we handu ha gukura uracoka kairitu ne gai yo sho wariri itago Samson 03 ati he feeds me with good things. Amen na kajeruhiria hinya. Amen utanderi. Wow. Amen ndu no twende riri otoria gwa tari utuhutirie chorus nigetha andu amaririti nu yu twina ke guku muthenya wa muthe we amorata ugakoratia Jesu agishoka koyira ria theru thidiga tuona ringia guranirio okano thamaki na riri wa ithe. Wow. Ucio ni mire githenji no ake mwigu kana mire wa githenji no tuona ake muthenya wa muthi no twende kumenya atiriri mire wa githenji no aciarirwo ku na kuriire ku maundu ta macio. Mire wa githenji ni mutumia togo gugite akiri muhonoku na mutumia muthuri umwe na ni nyina wairetu eri. Wow. Na dashereiro witoke humo ne Muranga kangima no dashereiro na Ikuru na gikirererwa Rift Valley shukagethie Nyanza shukagiukana guku Central gakehika Kiambu na guikara jikaraga Juja. Yeah. Oguo na thabari ciwathie ciothe Rift Valley guku Nyanza guku guothe gutiri handu wacemania na mundu. Oko Kiambu. Ndacoka Kiambu nikuo ndacoka. Nikuo ndonerwo. Nikuo ndonerwo. Na hindi iyo kuri urathie uragira Kinyanza Rift Valley. Guthoma. Guthoma. Nikuo riu ndaciarirwo Naikuru. Ehe. Koguo ngikikurira kou. Ngicoka ngithie Nyanza. My dad arutaga wira wa insurance. Ami wira wa insurance no aguthie guthie. Oru ngigithie tugithie Nyanza, tukiuma Nyanza. Tugicoka tugithie Eldoret, tukiuma Eldoret, tukiukathika. Rukuma, kumania hau ngituika Nairobi dweller. Hey, niu nikuo guko riu. Kuma theka ngithie Kagemi. Karite Kagemi muno. Kagemi ni ndihoi. Shoka ngithie thukuru high school Mombatha. Ehe, Mombatha. Shoka ngicoka. Ogwo na njira hothu ni hosete tourist go. Riu ni mudu serage. Na riu ri anware ki high school performance ya high school ya hanaga ti anwa hituka kana wari hau gatagatine kana ndigena na muturira waku. High school utiare kuru utika ndagithomire na mathina maingi. But I would say dari an average student. Yeah. Ti diakere kuria bere 1 2 3 4 5 na diakiri ga yana kuria at least we had wali di handa koragwo hau uguo. Yeah, hau uguo utanakinya namba 10 ucoka na guku uguo ugo no kugaria kuna namuno kwanza we mwana wa muiretu na riu ri no ari ki high school wari ki high school ri ugucoka na guku guthi atia hai uguthi gweka ki kuria. Dari ki high school re dari ki high school Mombasa gishoka giuka gishoka mushi leo na guku kagemi gishoka mushi geikara zoti ge kiuma gikirwo kiria ndakinyita ngano wega no rudi ngihotire guthie tho ndai na max cia kundwara kabere no ndingihotire guthie na mbere tondu wa ukuderu wa kimuhuko ugone ku dumete family ate family ethiete wega wela family no so no ndake so kidigea deko awira kwa mbere rada dikiro dikiwa wira wa duka kwendia duka wa hau kagemi ngendia duka ngicoka ngiuma hau ngiandikwo wira kwa muthungu wewe akuruga ndi no gongire omake wow akuruga
Rĩu ndĩrĩ oko wĩra kwa mũthũngũ nĩguo ndakĩonirwo nĩ ũrĩa wanyonirwo. Oh, wanĩirwo kwa mũthũngũ. No, twakĩwaine mbere, no hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩũkire kuga. My mom re arutaga wira wa gutuma na sharahani na adiketo kabuni ya gutuma riu akiruta wira madiketo ni muthungu wira wa gutuma koguo akiruta wira ucio tiguo ugitwika ni kwagia na nafathi ya mundu urendekana ni muthungu murata riu murata wa uria wandikite mami ugo riu ri mami ti akiheane mwari aheane mwari riu na riu tondai ko to ndakirikia form 4 muno muno ni makimenyaga ni nguduwega na ciana kuru mage ni hau ni horu ndakioneire wiro ndakone ire wiro cio na riu morito ma wiro to njugaga gutire wiro tari tu challenges ni mariko well why wira gutire wiro tari challenge we waki okay wakire mwega tondu of course muthungu mbeca iria gukuhetia undu mwe na wandiketwo ni ikiria but then no na gukire na challenge ya gutuika mawira mamwe uraruta timo ungeigwa ni ukwenda kuruta you know we do ndiraigwa wiganiire hari ori I mean ni uragikora kure maundu rahando so private yeah, sure. na dogeda no runi ngi ni ukuboso gukeka ati guki maruta ni gukire challenges shiti gutire bero tari challenge tondu rimu ni ugugikara rimwe ni ugugikara gakiona ngai ni ndagithoma githomo kya form 4 ha ni ho kya jiga ya gukinya ha kya ginya ha ya gutweka riu de muhati de muhuri wa nguo okay ukimenya kundu gwothe de mu geri rungu wako wa gugika ati wa guthambia nyumba riu guthambia na ki of course ni gukire ringi ni ugukora ringi uri okiri ni munene waku ki mukiria kirio thi yaku no ru ni ugukinyenyekea tondu ni wokiri munene waku na maundu we na gutikiagago maundu maingi mukiri maundu to hana haria no ru kaundu kara kega ingiuga haha ni ati mawega ma wiro ni mariko tuge no ima dukaini no ka kwa muthungu mawega ma wiro uyu ri ni mariko well one no juge taruta ni ugu ndoiga wiro ucio hau ndathire ri ni handeithirie tondu kuri o maundu ndahotire kumenya ni da ago ni kuruga niki no riu umenya kuruga kiria kirarugo kwa nyumu ci no riu ri no anu ake miaru bito ri ni ngima ireri no no adi ko at least no agya na opportunity ya kuona indo ingi wonagira gatheti ni kana mbica ini cia mafuku kana menu ini kana menu ona ti menu menu ronera ku waingira mukawa wa eti oi eti mbica iyo dia mafuku maria maku na kuria rugongo kona ni etarita ria mbere kuona meloni ni guo ndoneire meloni ni ndio ni kwari matunda metago meloni oi ti somwe we okay wewe siragia ni irenge ona digia kuire ni na rita ria mbere ndario ni kigiki kihana irenge kakirari yo gitari kihiu you know yeah sure Leo ni dagi na opportunity ya kukimenya
na kumenya indo nyingi kumenya kuruga indo nyingi ito ina ita nginya kuria to kuria ogwo he murire eni na uhoro wa gugithie na ngone ta gukiara metha na kuiga gishiko homa kahio na kuiga gataba ya gaka na gukiara metha iyo na kuruga matumbe ruta matumbe meho meta go scrambled bizare ya korea bere kuona microwave ati matumbe marugagwo na scrambled ire agirire rugagwo na ke microwave na microwave wow nuona nie ndo yo ruriri ngiria kuigirana na ku kana to ba kugutha gutho na gutho gwa iya na manyanya riu nuona at least no juge ni de derutire wow maundu maingi muno na ukiruta kuruga na gugi na ona guke interact na andu na andu angi tondu nuona riu taru ngone hau dukaini ndakirio nie namu Ore oragura na mwene. Ehe, riu ri hau ni hega to akinya haa gukwa rutaira kwa muthoku. Hari aduka-ini thi. Dumete family na besha niku. Ndu akinya andu gecire heto fesa ongeya kana heto idonge. Ndu mundu ni mundu. Anu ya auto. Auto erema dukana ga mwoyo. Riu ni ri mundu ni mundu na mundu no eke ati eke uguo no ru nie kindu kiria kingiandigiririe one tondu ona ngithi wira ku guothe ndirathi ndi muhonoko wow tonda honokire ngithie form 1 kuguo ri ndingiagire guoko gwakuoya no nuona kiria githeini wakwa nikirauga na kiria githeini waku nikene na ukira kiria uroya igukira kiria ndiroya ndu wageka atia ugakiuga ugakihorera ugakihorera ugakiga ta sa James uturagio ni kuyomia kuyomia no kaiga no ni kiu waheo eh mama no ti tondu ndungioya no woe no ni tondu na wina nginyo hoti na dokumenya no no ni ngi ndungioya ni tondu wa riri wa kiu githeini waku na wiro ri oheanite amen ru ona ru tiga ndukaini no na kuu kwa muthungu athungu ni andu very ni andu igiuga I don't know uri ngi ma describe no muthungu ahinguraga atiga gwake gwikuhingure guo kwiguo the dahinga gatitaitha ati tondu ndoi madiga dahinga bedroom igwito twiga uko twito twiga ginya keo eh ko ure matiga mahingurite na indo ciake itigago ire open wow nona agonita nita besha ona ni agutiga nginya besha acitige acigirira hau na ni horathie kuhura na muthenya ucio ni we juti ya guthi kuhura gwa ke bedroom na agutiga acigirira hau ringi sideboard ni side whatever ya gitanda na tigiri mana tigire na tiza ni besha nyingi ni agutiga besha nyingi na indo cia fata eh kana tige acigoithia rungurwo riri wow nigetha amenye enao honesty ya wow nona Regiona regiona ngo ni nguo ta icio ni gutiga mbeca muhuko no ni aramenya ni atiga no ni arenda gucitiga nigetha amenye wacionari ni ukumuigira kana ugweka ati anacio kana ugweka ati anacio so ru integrity yaku igatuika ni rap to into test kiuga gakana nikio winake wow kau kae woneka ndo kama gatha kamuno na riu ri ungenda kwariria muiretu kana mwanake wi handu kana ringi mutumia kana muthuri wi handu umwire atia we bandi ku handu ri wagire ku behave atia kuya ni guguteithia kuhitha tu indo tu twena no waya kumenyaka by the way tondu ti ciothe arake manya ni agutega nacio he handu ungioya kindu ndo kumenyaka nduka no we na urehe ciaku na wendie ungenda kumera atia ni ngenda kuga atiriri Macdi thini wa muturire uyu ri hau ri tiho final ni hari handu hangi hari ngai agutwaraga na otore kirikane okiugite ungia kwihokeka na kindu kinini ndungihokerwo kiu kinene amen no ngiaga kwihokeka na kindu kia mundu ngai ndange kwihokera na giaku wow kwoguo hau ri agikorwo ni kwandikwa wandikitu menya ona rucio no ukandikana wow onawe tondu tani hindi o ndari mwandike ku guothe ndandikitwo ri ndiamenyaga kwi hindi igoka na nie nduike employer wow na no kuri o hindi yakinyire ngigituika na nie employer ngituika ni ngwandika muiritu nyumba andutagira wira turia ndarutaga kwa muthogo ngituika ni ngwandika mundu wira-ini biacara-ini iria kiria ndinayo ni ngwandika mundu ni ngwandika eri ni ngwandika atatu nona na koguo ri ni wega kwihokeka hau ri nigetha wihokeku ucio wi naguo hau ri ngai agatuma
akwihokere ugatuma ngai akwihokere maundu mangi manene wow amen yeah wa reule ne tumeru wo wow, kwa muthunguri ajana okwo mwana keki arithamanya ha rahe na miji ru na mwasoka mwana na tanone mwaki oine nugo atwira ya reu ndiri okwo kwa muthunguri ucio ri twaine nake mbere mbere ndi mobatha akiari mobatha ogwo mobatha ogwo kwiragwo reu mobatha yo ri nie wenwe wabiri akiuma kana guku na nie ngicoka ngiuka na guku twathoma nake kanitha hamwe the same church Kenya Assemblies of God Changamwe Christian Center yeah do tutiakireme youth reu wagiuka na guku na nie ndari kiria ndeka mobatha ndoka na guku ri nie ngithika kanitha kuria ndagithiaga na kiagithika kanitha kuria athiaga no nitwakire na team evangelistic team twathiaga na ukuhunjia riu nitwakihunjagia mwathani in the course of time yes riu niguo ndakionirwo wow riu ri haha wonerwo ri wamenya atia no wono kana aku notify atia riu nie we iniga tu karwana waka ni kena sama we tondu riri uria tukuwe ri tukuwe miri githinji muini mutumia wikindirite muhoreri ugothie ringi ukagaithia andu kaina wega riu twenda kuigua kaundu kana tutoega aku niko twenda kumenya ri hede ori no igwa ni tugithia githomo gukihunjia na ni twakiwaine kuma ndikire mobatha itwo yari kiria yari so funny tondu ni ndiatwairwo mukawa na ndiature irio iru warutirwo nie okire eh ayo kam agiuka mucie mena friend magiuka mucie riu kwa mami wetu magiuka as friends magiuka ni maki waine na aciari akwa magiuka makimarugira ki makiria magituika ni mekuinuka matuika ni mekuinuka ri ngikirwo ndimoimagarie na no my dad ekunjira ndimoimagarie ndikimoimagaria ndamuimagaria twaikinya hado hau kagemi no kagemi hau petrol station ye hau itagwo toto na ni atene mu dame ona e ho e no hau ni ho twarugamire ni gatha tukiuganire oho twarugama hau ri ngiona ucio mari nake astep eh astep tabi na kafere nake yo agitigwo hau hau ru ni ho ndori irio hau hau wa hau ni hodari ngo ngeigwa nderwo riu ri nie ni ngoragwo ngwendete no nyende no ndairo ciugo cigana ithatu ngoragwo ngwendete na no nyende tugaturania muturire ndu muthuri na mutumia ciugo cio ni ngoragwo ngwendete na no nyende tugaturania na muthuri na mutumia wow ugwo na gijia ndathie ndagithie riu hindi iyo ri kindu kiu ni werwo watigwo giciria atia ndatigwo ndamaka muno tondu nie ndimwi ni ndugu mwega mwagithoma akiri o mwega ni ndeto icio iri ni ndeto iri kuri riu hindi iyo ri ni wakoretwo kiri mbere mbere iyo no so that was your first man that was my first person na ruhe ndi nwe ngiothe ri wi mwiritu muthaka tondu e control na wi mutumia na wi muthaka tha icio na hindi wa hindi ndu akihutekaga ndari o mwega uria ngai andeithiti wa ta kura na kiundu kiwete tondu kundi tha ici marambia nginya me closet and you know that o to ngu ndakwira ri uguo ndahonokire ndari kia class 7 ngithi form 1 na ru ithuĩ kũringana na uria ru ithuĩ tuoĩ kana nie ndoĩ uria ndareretwo ni ati I should keep off from men. Wow. Na ndathiĩ kanitha-inĩ ningĩ nakuo pastor ũrĩa warĩ pastor witũ etagwo Reverend kĩrĩa etagwo Bishop Jackson Mbuthia wa KG atwĩire ũndũ ũmwe ũrĩa atwĩire tondũ nĩ atwĩtaga rĩu tũrĩ airĩtu akamwarĩria tũtarĩ na men atwĩraga feed your brothers with a long wooden spoon wow rĩu ũguo nĩ kuga keep your
you keep them off, keep your distance na men kuwa no horo wa gwiciria ati kana tondu ani nyabire derwo ni kuma kuria mucie arume ni agwikaro haraihu wiro kanitha njoke njiro kanitha thukuru ni deritwo Dau gai gai karake. Wow, gai karake. Dau nie doa ini nema dugu nema brothers mega. Wow. Ma kuhujia ijiri nugu. Ma hujia mo akinya hau. Doa akinya. Ma odomasi omage otive. Wow, that is powerful. Naruri nema yoka mothe samane tio gone ako era neinoka. Leuri nema ore nadi mohede yo. Ah, yumeko. Leuri nema inoka. Nda inoka. Tuele motoro aku kwa biha. Tone juki uniki odoye kogia mono na wero. Na nawathi riu ndocio wa ngitigwo kingia no igwa ni ndakirutaga wira kwa muthuri ya riu at least ni gwakire na thimu kwa muthuri landline ah ndakimuhete namba riu wagithie ndagicoka wira ni nigwa akihuriria akinjira uhoro ria ndirakuria ngimwira riu he ihinda ngugo soke ehida deciria ndigwo deciria na hoya ithio kwa mono kwanza kware mahoya Ini haginya ona shosho ne gwa daiga ka. Hei hida de shiri orosho na hoe. Na hoe. Iya, ndo age kejuria. Ndo kauga tuturaga. Ni mudurume. Hei hida de shiri na hoe. Hawe gwa shira ne sawa. Na hoe to no oni otibe. Iya. Ndo ge age ke hei hida ri atwakirikaneire. Agicoka ai ukago kegera report iria. Ikimura ni sawa. Ehe. Ndu hede mo ikara takaida kaigana atia. Na kyona le mark ni andu magecira gi andu ega muno. Ndona. Ndu akaneka fresh juice. Okay. Wow. Which doesn't have wood. Okay. Ndu aka we mame. Ai mame to da to akiroga mariri. You in. Lucy ogu. Ega mundu agetwa wega. Thank you. Thank you Doreen. Welcome. Yeah. Oh, dakora wo koko kali mako koko kuhano wole wo. Wo kudoge hota. Limak suits eh. God is good. Oh, no kada ese wo. Okay. Eya tiko na mawo ba yeka. Eni. Okay. Saba to akira ka ne kera. Mhm. Mm. Tu ne gato matuda tu dali. Ati kido kyo gara iyo. Mhm. Ya. Le wo bona kene agara report. Nikimwira ni njega. Ni wega. Eh. Na tugigeikara tugigithie na mbere. Wow. Nina twaikarire for about a year and 9 months. Wow. Agikamu helifoti. Hasha. Oru nwa mu helifoti nwa confirm. Oru nwa mukidete riu. Riu nigetha tuhikani. Aru ri tabo tu atiriri. Ni maundu marikuwe uthomete kuma hende yo wahika nginya tha ici. Tondu airitu itume haha anake anini turi okuo ni maundu marikuwe uthomete na mukidete na mwahikania. Kani maudu mani kwa agiri ya kweka na mani kwa agiri ya kweka? Hei kiumani kiri ya kiri tuyo. That is your standard. Nandina mautigia wa mudoge kota hivya. Okay. One, nekeju ge the dating system ya hedeo hitu. Tio ya adhaishi. Ni very different. Yeah, sure. Very different. Todo idwe ona hedeo ori. Ona wari, ona wete kirari. Diko ndu niguo riu mwabagiria ku date no riu diko ici nyonaga mundu mwabaga mwaba mukadeti wasoko koko wega ugorio so it's so different yeah sure ithwe woragia ora mwanake aigo ni kuria muiritu angikorwo eri de kuhikania ah wow na ona worio na wetikira ti mutindage mukionu Niyo na hedeo dorio na dete kira. O na mami na fama kutire mudu amenyire. Hey. Ngasa. What? Kutire mudu amenyire. Uwa na woka kurea oka gato ndo ati oka kusherera my dad todu mari dugu akepunguza. Oh. Paradventure gutikagia na udokolik. Udokolik kumanya keheka udokarathi na mbere. Eh, kana mamenya ati mokaga ku ni ndo amire. Ah, aha. Nona. So, ona kuonwo nake
ni kwari ni hinya tondu ona ingia ona angiatwikire ni aguka tuonane meguka na moke na another young man ah utigemenya ka heka ndukara thina utigemenyeka ago ni guthie nani ago ni thie ni thie tuonane ago bitha a lady nona wow na gutiari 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 ate mutinde mukionwo hamwe kana aciari ni mamenyire ate taru ni my parents mamenyire ate ni turi ndugu na githinji hede dadira komera kuri ageni magoka rino what tu mwikarite nawe amugaikara mugaikarania na na githinji waku wega kuno mamenyire ndunge mera kuri ageni magoka makijure ni ageni amuthembori kwa ngania ni aroka na andu ao wow ho ri mame hau ni ho mamenyire ati ni tukoragwo ndugu na githinji wow no ni ndugu ginya yari na gitio kinene muno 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 to wo igwa ni rutiri ona gutiari ona ingia twikire ni nguthi gucera gwake wano nake maikaraga na samatha rugu acio aratake young men nona kwona ingia twikire ni nguthi gucera gwake ndi hindi ingia thire gucera gwake ndi wiki nake ndari wika nake ndari wiki wow nona tondu ithwe ni tunaigwa in the first place mutungatiri wa kwanjira feed them with a long wooden spoon nona uwo ni kuga uka make sure you are keeping your distance yeah sure atwe kani mura share kani mura relate you can't tell you do ngionire handu one tutietekiretio guthie guikarania tuikare hamwe in a enclosed place era guasha ndagwo ni guikara na ngo ni mugukoro in an enclosed place make sure you have somebody else wow Ago ni mukwenda ago ni guikara muguikara muri inyweri be in an open place wow Uhuru Park hau ni sawa City Park ona thi kuria mukwenda no mukone in an open place in an open place riu thaici mareke nguire no kaya kirio mwega okay kaya kirio mwega hari ogiteini riu no na riu ni ngurani muno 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 dating system yanyu na thaici tigitwarana tondu ino riu wonaga nginya mwanake ni aroka kugira muiretu maithaini ma nyina na ithe and na wewe mociari ugaikaroka ni sawa githi ugugeka ni ndo ndogeka ndo wewe ni hoega ino mwariria haria kuigwa aigwe that's awesome rewe ni magi ukamuthenya wa rewe ni moka kuga aha magiuka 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 ukiuga wito gutia kwa maundu me uka uge magiuka magikiuga magikiuga uria marenda maikerwa rewe ni mtu agite ni twagitikira uguo murenda no githiei mwibange rewe mugiuke umoke murashi rewe umoke muki uria mutarirwo miti na mugike uria ngi mugi mukionagio kiara maundu macio mangi mothe mutarirwo magiki kihoya uhiki magikiheo na magikirwo rewe mbere ya uhiki uria meugika wow ya na ka uhiki mugeko uhiki na akira muthaka muno ya rewe ri ucio ni uhiki ni mweko uhiki githinjino wokire mwanake wa mbere kuri we na muge take time close to 2 years eh mwisoka mukihikania ri kuma hau ehe mukigea ciana ya kuma haru to gikigea kana ka mbere tuka mbere twagire tukigea kana ka mbere kairitu tagwo Ruth ehe tukigithie na mbere o mahe andu hakinyire ngitiga wira kwa muthungu ondi ngia hotaneire ndo wa madha na family na kiria na family ongitiga wira so tuithie na mbere na ukigia na mathina maingi mu mari kuma o ina igu tuthiete wega ma riu na njete kuigwa ni mwagura ndege riu riu ikuigwa mundu umwe ndari na wira twatiga nake ni agithie na mbere na kuri arutaga wira after some time nake akirugamio wira riu we agiikara akiri he was an evangelist by call kuguo akiingira into full time ministry riu ni githi ndiagitigwo wena watigwo ndikiri na riu ni mwana mbere mwana ngai ni agicokirie akihe wira handu hangi riu ndaima kwa muthungu wira uria ungi ndonire wari wa mukawa wa mukawa wa gukorwo wi waiter chef
Yasha, the waiter na udabido. Udabido, Gigi town. What? Do how neho daki kirele irele u first born. Gishoka runake second born agi uka after kedo 3 years. Nake dirio ha uongeru tagavira ku. Wa mukawa. Wa mukawa. Gikigia mwana. Nagia mwana. Gainia hete feva na mwene mukawa. Wow. Aikorone ahinguraga bookshop. Hadwe atawa isili. Na nenda koreto dathama dathi gwikara isili. Twathama guthi gwikara isili. Kwa kijira Mary agitaga Mary. Mary hadu ha gucoka na town ile. Waheo mwana ari. Turahigura bookshop ha. Wow. So rugitweka wa kwendia mafuku. Mafuku leo. Mafuku mafuku. We. Kiedia mafuku. Anaona kawe na kio kingi muno tondu maundu maya mothe ureka ni uri wira urakena. Gikiedia mafuku. He, ndia mafuku leo. Ndinona ndina ciana cigana. Ciana igere. Ndina ciana. Ndina ciana igere. Ai nei ritu ere. Ngi nei ritu ere. Leo dad ya ri, wikinya handu riu muthuri wakwa kinjira ni agia na call. Wow. Ya uthi Bible school. Agithi Bible school. Getiwona ciana ciakwa ci. Ciakwa cieri. Eh? Riu ithira agithie guthoma ndathukuma. Ndathukuma. Riu we ni warathukuma. Riu ni ndirathukuma. We, Riu ndina muiretu wa wira. Ndina ciana. Ndina nyumba. Ndina nyumba. Na kiria murarya. Na kiria turarya. No cio ugithire thukuru ndaragithukuma. Kwoguo ngo ni ari ukanoni. Na ngo ni ari kona thabuni na kino. So gige di nabere he giona wiro yo bookshop riu ni dogeto teithi na ri handu rakinyoka iga gukua ngoro we kaiga ri muthuri ona ni waki riu tondu ndara provide ona we ni we na maundu mothe riu ni no kunyitirira no kunyitirira tondu ngai no aragi guteithia no hati ari hahuthu acha utwikite riu we ni we kindu giothe cio na we na ciana na we na ciana. So in the course of that giona ruwiro ndingihota ni warema akiuka guthie Bible school re ni akaga printing so akinyonia printing gikigira printing ine ni akigira printing ine ni gukika ati guki printira ndu tukadi kadi cio hiki kadi cio business cards ndoe kwedia igeranio kiambiria kumagara guthi gutwarira mathukuru igeranio na guku kirogo ya ko kutuz na ko na kumeneo yothe no in the course ru hede in the course of that re at least re utia ke na besha nyingi tondu ni he handu hakinyire ru wiro cio naguo ki ukirema he mare mama kdi ru gwe kate my brother in law etago tawo ido ashiru kana gashaja akejira akoragwo na gathoko haria maziwa maziwa ni jogoro ndie maziwa ndahoi hau ari na thoko yari hau kejira ni kiria akejira ni akuhe kahiga hau ngedie ngedie tu indo giki agegethie na akeha stoko ka mbere ga kwambiriria gikiedia riu mishere boso bora fatoro kuonio jera nino ukaingira giedia gikiedia gikiedia tirakienderia riu andu aya marathie bahati buru na ku magakiruga mahu magakigura tuigiedia as time went by eronino oka niweyo eronino oka re Mwathani. Igathie na wira. Nie muthenya umwe twarokire gwikora ciothe. Ni thiu. Ia twarirwo. Kedio na kindahonokirie. Oi pole. Ndatigirwo ũguo. Ngĩgĩcoka mũciĩ. Rĩu nĩ gũkĩrigwo nĩ atĩa. Gũgũikara atĩa. Gũikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo. Ndiahotire gũcoka wĩra ũcio. Ndiahotire kũũcokereria. Uni guikara kurigwo guikara ati wi na ciana ici igire na nduri onaki nduri kuri uraruta mbeca nduri ni atia ndu guikarite uguweteire mwathani wetarire ngai riu ii
yonato fuga doge yonato fesha toge ngiriro handu ndithia kugira mucere na guko industry area wa ngithi kugira mucere ngatwarira andu mawabisi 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 none mucere rurepa kiroka matwara mucere ukapa ki ugatwara ucio naguo ri wa wedi akiru emweri kana igiriri na gwaku no kuriri yo wako ani urire nginya stock Nere re ginya stock. Ginya stock. Eh? We ginya handu naguo. Mhm. Aya mara ni uthire gutwarira mundu wa bici. Mhm. Kana riha. Dana riha. Oh. Akura ni ugoka Friday. Friday ugathi ukerwa danoka wira. Oh. Uyo kahindi. Ora uthira fair. Eh. Na mucere tia turatiga besa ngi. Uyo kahindi wengi ukerwa ni arathire ru. Oh. Ni athire ru tha ucio ni mworano. Mara ugiuka ninge ni ara transferire. Jesu mwa. Ugethi uguo. Ucio naguo kirema. Uti waku kwega kirema ngikara ningi ngiojeteire mwathani ngigirwo ni unge katwendie nguku ngiaveria guthinja nguku maki thinja nguku nguku thinjete mwana njoe ti kawira kahotho ngiaveria ku deliver mikawa mawabici-ini kuri andu uguo uguo ngikiendangia riu togu thiku twa iragithi ngikiendangia yo nasio ri ikinya handu ruo thina ni ru ni atire ni urakinya handu gakwa ni urire nginya stock ugo thina ati atine wira muru asari ni stock orare tondu mai na ciana na iretu eri ini na we na muiretu wa wira na no murire ha nyumba ni urare ha nyumba muthuri ari ogo no guthomara tho oi ni stock ru no na ni ugukinya ru ari ngu stock obese cia ngukwe imwe ri na ne faida yaku leo ne faida yaku ri ni uguo he we ikinya handu ru ucio naguo kirema Rĩu ngĩra mwathani rĩu nĩ ũgũkĩndeithia nĩ atĩa ngwĩka. Rĩu nĩ gwakinyaga handũ ũkaga ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka, ũkaga njĩra ũkũhe ciana kĩ, ũgwĩka atĩa, ndũramenya mekũrĩa kĩ. Na mũrĩ mwararĩra mũthenya ona ũmwe. Ngai nĩ ateithirie tũtirĩ twa tũtiakorirwo tũrarĩte ona rĩmwe, Ngai no okaga na njĩra ciake na agakĩrehe kahutia mũndũ na kũu agĩũka na wakiumagara rĩngĩ. Ugacemania na mũndũ agĩkũne akwĩra hĩ thiĩ ũgũrĩre ciana kĩna no reke ngwĩre nĩ gwakinyaga handũ gwakinyire handũ ngĩkinya handũ ha kwĩiguĩra tha you know he handũ ũkinyaga ũkeiguĩra tha tha icio ikoma gwakinya handũ ha kwĩmena na self esteem yaku ĩgathiĩ ndũreĩtĩkĩra tondũ rĩu ukiraga uguo keyuri atiriri ndi wake ya ngai kari kuguku guku nikuo why is it that guku nikuo gumirira ya ukabiria kuria muture wakwa wana ku mbere ri uhana ati haha ni ho ndari haha ni ho ngai wa papa sire kana watumaga jiaro jikarage yo no ugakoraga ukari ukonaga mundu urathii na njira akenete ukarigwo niki kimukenete tondu tondu ndona kindo na kike ngitumoke nei wathia hindi ciothe let me tell ni ndio igikeno ni kuga atia no ukori ni kiothekaga tondu we gukena ni tondu we mukeni muno ndio igutheka ni kuga atia tondu ni ndaturaga riu joragia is this what life has giki ino e tondu riu ndagiciragia riu tondu ndikiri muhonoku na ndahika ndi muhonoku maundu maguthi metwarite no tiwo kwa corona ndo marakena na kujoka ligo ni kurathi ukarigo ni ke marakena oko na mundu ni ingira mukawa ni ikara thi kuria ukarigo ngai uguo ni kuga ati nona makika na street ke hawo mogetago gaberon gaberon da kwa na gaberon ni da ya gaberon gauma muiso nginya muiso gacoka ringi na ringi tondu hindi ka street ka wothe kaihurite fast food Tumekaga tu ingi muno twari. Twa fast food. Chips, sausage, chips, fish, chips, chicken. Rugu, uresia ndirakira uguo niki. Muruki. One. Yi kuria ndirathi. Geragira hau na umwe the mark. Nu indo iria ugeragira handu ukagia na memory. Ingigera hau no nginya ndirikane uria ndeka. Mundu areciria ni mihango ndino. No ndie na mihango. No ni ngagerera hau hakuhi. Ni mwaga kinya handu kaigwa ukona na muruki ucio. Ukona na me kwanza hakora ma ifu fare akora go haha. Mai kaga mai. Tu ri mwaka rora ukona ni
Nikyo ya guwe isio siya teori. Uko na mudo area chips ina ni atige almost half. Ya chips isio nesho. Kwa kumwela atige ya kone, hado hakote. Ukari gore uure, noro uure, ukagera hau nige dhaweke ate. Eee, ohone. Ohone. Kidu kile gya hotile kwe gore la. No gurire ru niki ingi agurire na ngano gurire irigu na iria ndaigwa ati ni ndagura muno ndaguraga ni iria kabagiti no ci iria bagiti hindi yo ima mbe acigana ciringi ya ngai thatu ciringi na hindi yo tondu na hindi ni haria waigwa ni wakinya ru ndungika no ugwire the next place no nyuira iria rere na hindi yo gutiari mai ma sufa na ngoo ni kwari mari goro muno ndungi agurire matia ma kirathi gya hindi yo maudu mamwe mundu aririkana gukera ngai no ni wega gukimaria yeah sure nigetha mundu uria uragerera hau uragerera hau one ni agutorani tiho moiso exactly mathani ya mogoso amen kwoguo riu ngigithi uguo hey didasha managia na mundu ngia chemanirie na mundu na ni murata ile ni murata wa mundu wakwa kana ni murata wako age kuheonake Dori, doraia ngai watuma twareka twahituke uguo na dahe danahe onando. Eh mama. Ciana cia kwa irathi kuri yake. Eh. Nie ni ndathiaga ngahoya ngai ngera ngai ndaguthaitha. Ndukanareke ciana cia kwa irware. Amen. Tondu mwana ucio arwara. Ona nginya mbeca ciringi ya panando. Ndiri. Amen. Nie ndiwe ati gukorwa ati wina handu wina ciringi igana. Asa. Korona mudu na igana kwaligwa kuri aruta. Igana nie besa akwa rari nene muno yari kibao we ndi na kibao hidio dari na besa eh wa ndu daturathia maguru na turathia na ndiramenya niki wathie ku wathie waima nyumba tu no waima nyumba nigetha ndukai guikara hau na ndugatuike ni gukinyara njitu iyo turia tunini turatigarite twacia no tuke ni guikara hau tinhora ario nawe ukoima tu uthie umone ndure ku umone ndure ku na ri ugucoka mathina maya mothe ri ugucoka gutoraneria kana kumirira Reu ndirio in the course of o course ni yo ya kuika kuhaso kwedia giki niguo twari na worship team kanithaini niguo tu twige kudi kiria twinaga nakio ri one of us umundu umwe wa church agitura ni gututwara KBC tukane agitutwara KBC wow uito keina tukeina totigo keina nyimbo ici common cia mafuku eh gikeina he twakeina ri ndio ni uria wari ku Mr. Karanja Kimwere na Mr. Kasanga acio ndimo ire ni mahru ndimo ya cio ni omari kuo ndio ya manyaki riu eh leo kefindi gioka ageta go joy bringers leo maketwira ni muraina wega ino riu muko da muthi murekodi na kaseti utige kuina ugo tondu kuina live ni somehow tedious yeah kuwe ori pastor witu ni atwendete muno agitura ni agutu sponsor to this studio utware nie na another friend late etago Janet ya muige wega na another lady wetago Lucy na ungi wetago Lydia tugigithi tugike sponsor tugituke ina yeah kaseti nigetha tukagithiaga nako wathu atwaraga kaseti eta go chrome ugathie kahururu nawe ugakina riu niho ndaingireire weinine na riu boro moko ina na rori kana riu moindire rwa mbere piu riu boro mbere piu rata ini ina go mena go riri kana dikora sire kora sine yathiaga atiriri Darubini ni macho yake Yesu yanatazama kila mwanadamu yote atendayo wow uwo ne kuga mugambo waku utuire hondo nginya ciagethweri nyimbo ciothe uraina mugambo waku ni muthura na mukwariru muno ni ngai so rau hau niho ndaingireire weinini rau aya angi tondu ni marutaga mawira mao ri ngigituika nie tondu nie ndindaga Nairobi kuhaco ri ni nie ndi distributaga
How no I may mail you handle my mail. Ke distribute matuka ini. Kwa kiria kemani Thomas. Kwa Kamaru. Kwa Maito. Kwa Matuda. Kwa Waesta. Ake distribute you mo. Ike make rap on na producers na kiria. No one time nidikanaga Mr. Kemani Thomas akijeta akijoria kana no back mudu arenda ku co-produce ngimira ino ndi back aha toni igwite mugambo akwa ndakinite ndinite mina ngacoka ngai ngekira ahana the harmony ujikana kanite na kane alto akijira mugambo he mugambo ndaiguire hau na no nyende winithie mudu ndienda ku produce haya age ke proge ke moinithia ari uri Paul Joroge wa Mirigothe oh meri ame hango aha anda moinithiria rongerura renago kwenyamo oithe nie wathe hoi gai roku mahau damu inithia kimani akihewero nge noge noge riu ngiambiria gutamburuka producer makajita jike backup ogwe wabiria backup artist dabiria de backup artist I did backup for kumaru 90 hedio kwari 94 kuma 94 geka dekaga backup all the way nyaru 1996 ngoda rutire rubono Naru ni hawa etekiria tena oine we wika kana kwiro werwa ni mundu akakwena by the ni uraina wega backup cia kuni thaka muno ko ugina we wika no weke wega na ukira backup re uri hede dra backire niwo Mr. Gashero Amaito production niwa jitirere mwake joria tiriri we todo no kubako baka gadi ukainari hata koina wine rwebo ndagi majiri ati ndugi hata koina rwebo ona kafatu ona ni kafatu gi tugigwethere nyimbo wine wow aha ndure na nyimbo ngirehe ngimira de nationin no ihinda ria kinya no ndire wow so do 1996 ngoda kimunengeire nyimbo Ayi kewa ya irio ire. Na niho twarutire gwehitha. Wow. Gwehitha. Thakame-ine ya Jesu. Niho heno huruko. Uhuruko na thayo. Wow. 1996. Roboro thaka mono mono mono. Ndigo si hembo ndu toyo roboro by the way. Rowe kaine mono mono mono. Ya rogos. Na uhede yo no ndira. No tura githinika. Kiuria. No kurathomo. No kurathomo. Na koimwo. Ehe. Ni gwacoka koimwo. Ehe. Na rugu akiumwo ni ndage Syria. Mitwa rugu ni ugwo ni ni ndakinya. Aha. Ni dahuruka. Ati umeomoka sasa. Nimeomoka. Oi wapi? No. Ndio naguo wira wa kanitha. Mhm. Ti muhuthu. Tondu ndo ngoria ngai kioria tondu cio ni wira wake. Eh. Ni aitwekire mutungatiri. Ehe. Ngeci ya rugu ni rugu kanitha ni muhuthu tori angionaga rugu uria tuthia kanitha ki. Ehe. Ehe. Makdi. Kwari to herako. Kwari ku ni kuo kuri to pio. Niki. Ehe. E tondu nuona riu mutiri na kiria mutiri na finances. Mhm. Yeah. Kogwo na kanitha mura wabiriria in a very small way. Na challenges. Mushirika shirika ni mwakiri omothe. Ni mwodile. Oh no, muthi mweri mugima mwe na shirika different. Omothe ni ageni. Aria moka omothe tio magoka sade. Oi, uri ugucoka ndago ikara. Eh. Ikinya handu kigia na challenges. Twitiga. Kanitha. Uthigana kanitha. Eh, eh. Ehe. Eh. Wa. Eu ni na ni ndaki ndikire woinini, ndaki ngira woinini somehow. Ngai no araki. Noroka. Noroka kwa bararitio kahora. Kahora. Reu nyona hedio ni music ni guki producer. Kogwo we ni royalty uraheyo. So ndungikiuga ni uraheyo kindu. Yeah. Kinene. No ngai no mwihoke ku tondu rumu. Hau rumu. How dare rumu hedio ngihoro yo tisio ri ti hari adakire hedire adakigeragira gaberone hedia elmino na elmino na hakugeraga berone ngilugagira kiria rumu at least hedio ni ngota kwigura ni ngoingira hau ka fast food ka ukamwe
na guretwa ni ukwenda uri iritwa kweri eh umagari handu hariko oh how eh uthi umagari etu hau ona mugahota muri hau nona u at least dare mwegega ugigithio tugigithio ngwa ngai ni agithire agikaga wega ngirute yo ngicoka ngiruta ingi ria ina gonani ene duete itwa ria kwaga gwithahia then githio ngwa ru ya gatatu niyo ndakirutire na niyo ucio ni Jesu morothi wa Juda uno juge hau ngai niho ahereire breakthrough tu niho breakthrough yako yokeire wathi atia no ina ucio ni Jesu no arakaria no arakaria album iyo kuma hau ndu ndarekeria iyo ri ngai tu nona uri ngugite hari mbere ungihokeka wihokeke na indo ciene ngai ni aga kwihokera ciaku wow eh ni juga ni undu onaida dekaga backup itari rwimbo na rumwe ndarutite ni dekaga backup na dekaga backup yo na ngoro yakwa yothe na ngika backup ri ndingiatikirire gwika backup handu ndaigua hatirathi wega njage kwira mundu ucio ni ukumwira ni ngumwira tondu rwimbo ru ingienda rume rwirwega tarwirwa ugwo rwimbo rwateka ntarwaku ndaoraina ta tarirwako na hindi yo twekaga backup mweka practice ciumia icho practice ni to no nginya rumenyeru othe kuma na ni hari ati ndaigua mwahitia mugucokera inyuothe nyuothe ginya kono kureka rokurekaga eh ona ngoka ni kiugo kia muiso wa gweta uru gukucokera ruothe mwamenanagira studio thire editing mwamenanagira studio tondu ringi we ni mwinyu ni maina wega mundu wa keyboard ringi ni ahinya kiye kodi iria tariyo mucokera uguo mucokere ningi ringi mwinyete wega inyuo the one of the backup ni ahetia kiugo handu hakuga ngai oiga ngai mucokere Jaga so so ha na he horo na jira jaga ne sokera ngite jaga jira sokera ko muthenya maita mana one riu wari wira by the way twathia back muthenya wa recording mathia the whole day na nyu mwe ke mwe perfectly mwarikia nyugo na nyu mwe inaga arafu nginya ko ina mwe inaga nyimbo cio the whole album ya nyimbo iko na igire the same day owo ne kuga mwabiria okay muko karuma ruma kana ne yothe hamwe moko ina rumwe rumwe rwimbo rumwe rumwe no ru mwarugama kuina mwarugama maiki ne kuinari moko ina to the what? To the end ago kefugo kiracokerwa meri mwacokera ngoro kora sini maita meri mwacokera tatire gwaterara gutire ati kwamba kuina ru taru uguo ru kuinagwo ru ati ukamboka ina kefugo ukaina ukahuroka ukahuroka ugacoko ugacoko ukaingira ukaina kiria ru kora cio cokagire kora ci hau Wow. Mwina galita rimwe murikiti. Yeah, so how ne hori wewe waka waimerera wega. Eh riu. Riu uini ri hau ni wakuhe mbeca riu wega kana gwathi ati. Yeah, riu hau ni ho nguaga. Ni undu woguo ri. Ni menyaga ngai ni ateithirie album iyo ndarutire, nderutire. Ngai akimihe favor. Wow. Nayo igithie wega. Ngai agika wega. Na ndu hau ni ho ngai anyambararirie ki besha kuma hau ngiruta iria ngindacokire kuruta niyo riu ya otoria gwatarie hindi ya nuhu na otoria Jerusalemu thiukirio ni irima no nayo ngai no akimihire favor na from there the rest is history maundu meka magirite uguo riu ritwa wagira ha wega haha warutira muruthi wa Juda kana ni hari uria click wega ati wathi handu niguo mirigithinji ni wamanyaka wega okay nituge riu kumenyeka wega ri ona ngoro na ngwihitha no ya nduire ona ngwihitha ni anduire wega ni anduire wega kundu ni anduire wega na ni amenyekire fiu ona ritwa no ri akimenyekire ni utiga no haria no na riu ino ngorani ino neyo ni tondu ino 100% besha ni ciako e besha ni ciako ni rege ni kugairo ndiragai no ragairo kiria makwenda ki kiria turikaneire no no ri wo ni tuge ucio ni Jesu ni athire muno muno tondu menye riu hindi yo ningi niguo gwakorirwo kwacenjia riu twaima riu ngiruta ucio ni Jesu niguo gwakorirwo riu kwaima tukiuma kaseti tukiingira CD nona riu twaingire CD na kahinda kanini kuma CD tukikorwo na CD na VHS kuma VHS tukikorwo riu twina CD na VHS
na VCD. Na VCD. No, no, na ruko gwo nea ne kehinda keu nyimbo ni ciatambire riu rwimbo wina rwimbo ni rwatambaga muno tondu mundu urenda riu twakona uri urenda kaseti uri urenda CD uri urenda VHS uri urenda VCD usienyi gyo ne barate ogo ne kuga riu we to fashion to raigira we ne fashion ni to raigira we ngai yagi na une kyogyuga ati uini ugwikira na njirana na muno ni digerire horo wa uini tondu ingiuga all what I am kiria ndi na kiona kiria ndi na uini ariria muini we haria araina atonge kana iraina muiganane ada koino mothe ruta cindi kini na wiki gire muiganaine ingienda kwira muini atiriri one thikiriria the inner man Wini uri amwega kuina utonge ni wega tondu ngai angikuhingura mirango ni ugutonga ni ugutonga sure no ikireria mundu anaku thini wine ni undu wa utungata tondu ngai ndarianagira ngoro wa mutungata ona kungikinya ni uguthinika nduguthinika forever amen tondu ko ni forever ni na ningituraga thinaine no ndu ona wathinika na ni kuri andu aria ngai akoragwa ni he shugo she they ne I think ne James haria ngai kirikanio kiugete atiriri Jacob I loved Esau I hated nona shugo icio re shikwiraga atiriri na ngai o ucio no ucokaga koiga ati njiguagira tha uri agwenda kuiguira mudo ari uri agwenda kuiguira exactly kuguo ri Nikuri mundu ngai akoragwo afangite ni akwambagerere tumaundu ta wagithinji ugwa bire kugerera acoke amumiriri hari akumumiriri na nikuri ungi ngai akoragwo afangite uyu ri aguthimirite aroka shutete wa ukathiete kuguo undu uria wa bata muno ni gusiki kumenya wendi wa ngai muturi-ini waku ni uriku tondu wamenya wendi wa ngai ni uriku Umenyoro wega gikoro ngai ya papa sete ati ni kwamba kugera karugendo ri agicoka gukumiriria dukuruga no ngai ni ukumenya undumwe God will always provide the grace ngai no ekuheana utugi wa kugerera hau amen fata ni kumenya wendi wa ngai na tikuga ati rimwe ugikamenya wendi wa ngai tikuga ati nduguthinika tani ni ndariraga muno muno tondu ni ndoragia ngai o niguo ngindi hathutha wa gutura ndi muhonoki muiretu wa kwa wo tikaba yake goire riure wi muiretu wa kwa wo da ndi ndi muhonoku mathina maya ma gutwika ati ona ndirame acia na irire ati ningi watu manginya hike ucokere o hindi ndahika niguo mbesa cia mawira wa kwa wa ndatiga nake wake Wathira riu twathinika twathinika nginya undu tutahota nginya kuriha no ndiamenyaga o wega ngai niagukuriha ngai niageragia mundu undu nigetha utuike an encouragement kuri aria megukathira gaku tondu nie no njire mundu na ingikora mundu ari hari athi ndimwire ta muini uria wainire ati nikuoya naguo ati nikuoya naguo we hauthi as long as we muoyo ndukana kuwe ngoro we sawa mundu uria wagirirwo ni ku give up ni uria we irima tondu ucio hatiri undu ungi no we angikorwo as long as ni urahihia we muoyo ni urona ni uraigua na ni urathie you are kicking we muoyo nduri muku your tomorrow has some tomorrow yaku ena mwihoko there is hope in tomorrow amen no mundu ri okwite ucio ndari na hope yake ni athira no we wi muoyo hena hope there is hope there for is you hope amen angikone nie umuthi ikarite haha kuria kingi ni kigitu maga wi nyihio tondu riri ni uria ngui ri na maita maya twana cemane nginya magongo na ini maria tugicemanitie nawe ri na conversation twana corona cio ri we mutumio mwejo we mwenyihia muno kumenya kana we kaine we na ritwa inene piu njimbo cia kuni cio we kaine ndungihituka andu magaga kumanya makumenya ucio ni miregethenji wahituka niki gituma niki kireha kwinyihia guku guothe well gwike njuge one no wikorwo naturali niguo ndikiumbite but then still no hari issue ya kumenya atiriri kiria giothe mundu enakio ri ni ngai uheanite ti hinya waku na
na tikwerutaniria tondu ngo ni kwerutaniria kuri andu manerutaniria na ago ni hinya ni kuri andu mari hinya no ungemenya oro wega ati kiria we nakio na kiria we uri ni ngai uko ukuhotithetie ni ngai ukuhete ago ni hinya ucio ni ngai ukuhete ago ni whatever you do ni ngai ungemenya oguo ri then hatigikorwo hena reason ya mundu gwitia no kwenyihia wona wamenya ati ni ngai tondu one twenyihageria ngai wona wenyihiria ngai nyoko ta ona ndo kwa ndo menyihiria automatic exactly yeah. Wow na kumenya mundu wothe kana no ena mihumu ya ngai thini wake na obetwo in the image of God uwo ni kuga image ya ngai it's not fathomable. Exactly. Ndungihota kumimenya. Tondu unjire mundu we ubito we mugima with all your limbs functioning ubito na muhano wa Ngai. Ucio tare maitho ubito na muhano wao. Imagine wa Ngai. O wa Ngai. Ucio tare magoro. Ucio tare magoro ri. Ubito na muhano wa Ngai. Ucio ndungimwira ati we ndubito na muhano wa Ngai. Magoro ki. Adu othe ni a Ngai. Adu othe ni a Ngai. Yeah. Na kindu kiria kingituma wage gwitia ni kwiyuria atiriri makdi why am I sound and that person is not sound sure niki kiratuma ni ndirathi na maguru makwa no ria ndangihota guthi niki kiratuma ati ni I can wake up in the morning jukire daburukie moko makwa guna kwi mundu utangihota gutaburukia ma ginyama itho ndahiguria ginyama itho ndangihota kuhiguria niki kingituma nduike ni nguthie nyumagare na maguru na njoke niki kingituma nduike ni go drive thie drive na njoke tiga no ngai tu wamenya ati maundu mothe ni ngai ri then you okay, have no reason exactly. Ya gwitia you have to humble yourself we mutumia we nyina wa ciana na we muini na we na utungata we na maundu mangi weka to ni jo nginya ni uhunjagia maundu macio kumaigana ni ari umaigana na giatia to ti maundu mahuthu ya tu weiga de ma umothe ko hota kumaigana ni ari no kuhe o undu ihinda riaguo kwalokitira undu time yawe ukamenya ihinda riri ni ihinda ria guikara na family ihinda riri ni ria guthi gutungata na ihinda riri nario ni ria kwande nyiki ni ria kuina ihinda riri ni ria kuina ni ria gutunga ni ria guthi studio wow ukehe ukabanga eha ndo iga ria kwi wika hau ni njo riu ni guthi riu gwitumberia riu we wambe ikare we wika cio ni undu njo akwa undu njo wendete ni ucio Ye gomera madi kuhenia. Oka ikara andu we wika wakamba. Ukaria wega piu tondu we rocio nduruwe. Ye nie juga ungikorwo we na gya kuria. No igwa ndageragira ngaberoni. Miruke niyo ya hu. No na gya kuria. Iri we nacio. Rau angikorwo Ngai ni akuhete. As long as you are not extravagant. Yeah. Na ndurahuthira. Kiri ya Ngai akuhete tondu rau ningi makdire kengikuire no nginya uiganani tondu ona mbeca icio Ngai akuhete icio akuhete you are a steward exactly no na kogwo ndukae ningi gugicihuthira uru nginya mwathani aroragia riragia kuheire niki ahe ungi wega ni as long as ni jugaga as long as ni ukuona ni urenda kuria nguku na wina mbeca ungiria nguku na wainuka mwana ndegukwitia fenjo umwire nduri na ni uririkanage ati utigeire mundu wa umenye fenjo etio ni winayo ni umenye we na wetio fenjo iyo wina nguku ni etio guthirurukio ni igwa haha ni igwa haha no ningiriri na inuka rau taru we wainuka mucii ti mutumiaga gwitia mbeca ukamwira ati nduri no ati ni urire nguku turire na thuri no we tikwenda maundu macio uguo ni uru yeah, sure. As long as we na besa isio ungeigwa ni ukuria kuria na tunyitane haha we na besa na we mukenu to ne uru muno kuria gukora kari ni uru rau ninge ni uru muno na ndukari na stress abokene abambi ukene ukenere Ngai ni gukuri mutu yeah sure so ninge rau ninge tondu reke nguire mark d keu uraria rau nona ka juice gaka nige kundeithia mwiri kana niko gakwa ici ngici bengi tiragutaithia Iso itiragoteithia maita maingi wahota gukora no igwa mundu agowaga ugithikororwa fengi na million ya gasigana imagine
isi oru nasi do kumite na kio kio gyothe athu ndakwira nasi o watiga ndugirewe murakaru abi otige no amenya kwanza ungikoro nduratigete wiru ya milioni icio ithatho ne kwamba magianire miaka igana maikagia no guo ri ukaigwa na ngina nicio rire so the best thing ni kiria we na kio wanjira kira ndi na kio ne guo na irio guo na irio nicio siaku wow icio ngindu ni siao sure no ni wega gukenerera na gukene na gukenio ni ngai ni undu uri ekite na ru ni ngikuhuthira mbeca icio wega na kumenya wega ni ngai uciheanite onacio na kuguo ungicemania na mundu we haria wagithinjia ri kwamikacua ni uramuhe kibau ei mama ndagathia akiugaga twari ando iga ucio andiga atia andiga na no ara chips inu bethe andika ni ariri irugiraga ngari ni matatu ini uikarite thi uguo kona mutumia anyitite kahigaga kahikara ne sausage kararo mamereka gate Iwa to ngia boko yo kahure ruhi imagine kana ukagwa nayo ari we kana ukagwa nayo nyita mwana yeah eh ndaigo horocio na riu ri nyimbo cia ku gitungata turu kurekere turarekereria ri inspiration yaku yumaga kana mutungira waku hana atia inspiration yakwa mostly yumaga kiugo ini kia ngai wow na thoma kiugo kia ngai atika inspired rege ne kuma mahujeine ngejigwe kihujio ya inspire heru iboro hau na rege ne yumaga maundu ini maria ndirona na maitho kana maundu maria marekiro thini wa ino maria kuri ndu ikwi maundu waigua no aiguithika undu thini waku ya Tako convicted. Tudu kuhani kono, no, no, no. Na leo ule, hena winiwe haha. Na winiwa hede ya nyumu kia beleni wako wa shajeti ya muna muna muna. Leo ule, no turete rela uthi na abere na kuina ginya miake eroka, ena eroka, ena eroka. Nye kuina digo tiga. Ndura tiga. Kuina ne goina. Wow. Todo one to me kuina ne ministry. Yeah. No kutugata ora tugata. Ya, no kutugata ora tugata. Kau digeti ga kuina. Ya. Naru rwebo rwa kurure ya latest. Neru rwebo. Rwe ya latest rwe ra go uyu ni utugi. Uyu to huterie. Eni utugi ucio ri. Ukiana ukwaja dindi di kuona kuririkania Gaberone. Gaberone. Da kuririkania ku kamanya ni utugi. Kana ni utugi. Utugi. Migaga. Dare dire tagia hotire korea. Wadito hagero muthenya muthenya datu ago kinyukia garirikana togomana na Jesu akedehera oyone otugi wa magegania oyone wedo tahoaga ishina shione thaitare muthia Hallelujah, Hosanna, demuhore. Wow, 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 wow. You have such a lovely voice, eh? God na ni urathimetwo muno. Riu ri, na wina magongona ini. Ini nyina magongona ini. Ta uhiki. Uhiki. Na mari kumangi. Mothe, uhiki, racio. Kuhingura nyumba. Crusade. Kuhinga ukuru tondu ngikimitigwo uguo. Ya. Kanitha. Ene magongona mo na mudu no agwite nginyo kahujia kwao nego ona kahujia ri iyo na kahujia ne hujagia na nituri kanitha kanitha ita uri hanu ho kwenda aturikia naho ha kanitha na niriko nuko ona kanitha ha Juja itago Anka All Nation Center of Revival wow na muthuri ne akirekire na gituka mutungateri e na gituka na mugitora ni amukihingura kanitha ne keroma ri ne ri titira tu Twahiga to kehiga la rwatis ni twahingurire. Ngai ni gweka kurera mamwendete. Ya. Na we thank God. Ngai ni akoretwa ari omwega. Tukoragwo Juja. Au right now twi handu eta ugacororo. Gacororo ndehoi. Niho turi. Ya twetereire ngai agi tweni undungi tugwika uguo. No kurigana na uria arenda. Ii kurigana na uria. Riu ni ngwandarire guhaga chance gaka ukigeithie muthuri twana twaku wega. Ucoke ringi no ugituhe namba ya thimu kana ture Facebook wetagwo ta nundu wa mundu ungikwenda. Tondu nyimbo ciaku nginyira wainite hindi iyo ndina miaka iri miaka itatu mwaka umwe the still evergreen. Amen. Ii yuko uguo kimageithie ngetha makigwo no they are part of this interview. Okay. Ni ngwenda kugeithia muthuri etagwo
Reverend Michael Githiji na gaithie ciana ciakwa Ruth na Gloria wow na gaithie athuri ciana ciakwa Evans na Ken na ndina tushoshoto tutato he tushoshoto akwa kire murathime we tushoshoto akwa ni ena Asha ena Shivan the latest yetago Sean. Wow. Asha Shivan Sean. Ini adalah adima muno. Nandai wa kwaja ginya matabura na ajira ajaga muno. Athuri airetu akwa. How did we hena ki? Ni tondu he kaundu mokire ona okigwa ni wahorera. Tondu he thina wagara na ciana ciaku. Ciana ciwa thene kana ciogwo ri. Ee ndakwira. Riu ngucio waikaraga ogwo makihumburio kauga. Ee humbura na ngi tuikira guko. Ee uga mwathani arogoce. Ti si ndungihota kwendia mwana. Ona ni gucokia ngatho maitha. Imagine maudu maya mothe ogereire na wagaika wakimaneana na kirathimo na mugaitheke muno na no turegecera konyo no tugucera kanitha karibuni na tugiuka tugithome na inyu muthenyo make kanitha ihinguru tukubanga na kairi tugakwa na ithu tugecere tugithome kou na inyu na nitugakena muno eni maudu makome mega thank you so much gukona kwa DJ Mac DTV tugetwire Facebook wetagwa atia gukonge wetagwa atia guothe na iginya YouTube by the way okay no mera ma subscribe tondu we moini ni usupportagwa muno ni YouTube channel oka subscribe oka watch video ciake nyimbo ciake ciothe no ka make sure ati nyimbo ciri gutiri handu ura skip kindu gitako advert yeah eh ugethia YouTube no kugora Mary Githinji Facebook no Mary Githinji na Twitter wow Mary Githinji music na dikirio na page ya Mary Githinji yeah okugothe na wagithie YouTube okay watch okay like okay subscribe wow ndukarigano ne gucira rata ku macire turathi mandio hamwe so okay uthi kwa Safaricom uthi uge ugethe nyimbo icio ciothe skiza ciko ciothe ndoke tu he skiza ile oi na mutwe imwe haha ngatha video ne okay jere editor wakwa ekira ki skiza Akodo asirikana tono siriganere ri ndumira text ngugutumira text tugikira hana ngatha mundu ona video ino ri agekira ki ya tondu hau no tunginyitira aini aitu to muini wathikira mburu akene kirathimo by the way tiwa ore agwatari no ore watari ukaboka manyatirira ona dete yari he mare hwete ikongerera uti kundu mathi mathi ro the best thing no kwenyihia ugwo twero na mundu moke memega riu ri uinite miaka igana tukirikia riu fio riu uyu ni mwaka wakwa wa 25 so you've been in music ministry for 25 years na ndukwite ngoro acha na uraina una ni ndu empowered ona ndigo kuago ni ndu empowered ni ndu empowered Eh wow. To no ginya tutugate mwathani. Amen to that. To the very last minute. Ungimenya kiheyo kiria Ngai akuhete ri ni gukirutithia wira ginya muthia wohoro. Amen. Gutugata Ngai ni kuri Ngai tondu wahonokire we form 1. Ukiingira form 1 gutugata ni kuri Ngai. Muno. Kuri Ngai muno. Na tigwa tu na togwa jugire ona ngikoro hi ni ukwamba kugera karugendo ndukamake. No gukinyanira. Tondu no urikinya. Amen. Ni kuri Nikore igai no no muthe ingiurio kana no nyende gutungata ngai kana ni dahe of freedom yaku maho ngwira mwathani acha no ngwenda gutungata to nikore igai na nikore maundu maingi muno muno makirite besha makirite ona ritwa maundu maingi muno maria ngai aturathimaga namo na tutugaga namo ni undu wa kumutungata maundu matangiono ni maitho ma mundu ni maitho ma na kugo ni uru tutikaheneke ni undu ici tuonaga ni njega no ni kuri mangi utonga unge muingi uri utonaga ni maitho ma andu ona ngoro uyu wa maitho no turawenda no ona ucio unge utonagwo ni maitho ma andu onagwo ni wa bata muno na kugo mundu ndakanirire ni undu wa gutungata Ngai amen wow thank you so much abe jomwe kyo gucokeria ngatho ni ona kuoya thimu ciakwa ndidakoroka ona ngora rigi ndakora ndaga kunyita ni kuhurira na gwetikira guka nginya kwa Mac DTV to interview na to inspire fans amen yeni to inspire fans na maigwa tiriri ni githiji agereire kona kuhe mundu kuona kaiga I would like to be you no ndo kuri ogereire ndo horo wa gaberone ndo horo wa gaberone gaberone runde we no umi we we no we kuri eroni no yana gwika ngukura ciana gwika no we uwe mucere kuri nginya stock na ukora na guthamirwo
Nakwera. Maudo basio mothe. No, I'm very sure. Ni matu ka encouraged na mudu na igwe a step higher na igwe raised hari ma the rest me akane a raise hanini na kigwa tiriri o ne go ngai ka ko jugo ra thimo muno amen ge kurathi mere family yaku kanitho there me uthina bra na kuina nye bocira to hutia wega fiu the best thing about you ni ati rai ni raga ti andu amen amen na ni ugothie kona na muno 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 amen na ni jwe ni ucerage te mafuri ma naja ni ngai ni mwega ngai ni kodu ta US kodu ta UK tu na maudu macio mothe uge kurathi me amen na no to Thank you so much. No sio gehare mena kindu giothe guku mena conference facilities kuna bedrooms one bedroom two bedrooms apartments tastefully furnished na ginya chef mego ku ni marakurugira waigo ni ukwenda kure family karaji mirehe swimming pool ha na maudu mageta macio na waoka wauga wa wona video ni ya DJ McD ni ukuheo an amazing discount ya kodogo ko kedo goda kone swimo no ginyo ko mekcho na mago ko kiri hanini waiga wona eta video ne ya DJ McD kana ko McD TV. Thank you so much, till next time, this is DJ McD TV.